Ciumia igere thutha wa mutino wa kuna kwa demu ya Solai, andu aria mahutirio makigeria gucokereria miturire yao ona thengia ya gukorwo indo ciao ithukangitio na njira nene. Thukuru-ini wa muthingi wa Solai Nyakinyua, mihango ya mathomo ni cokereirie umuthi, no bica ndiuma ya kuguciriria. Mafati mafunjokangu, thigo momoku na kuharagana kwa indo ona mahiga niyo bica iria igutungaga arutwo aya. No mianya na mahoro thingo-ini ticio irehire ruo na kigiriko kuri arutwo ona arutani, indi ni mathenya maria maratigirwo ni arutwo aria marateire mioyo yao mutino-ini uyu ta uria mwarimu munene aratariria. 5 North kuni ndateire mwana umwe strand 1 kutugite mwana ungi, kirathi gia kire tugite mwana ungi, kirathi gia gatatu tugite mwana ungi na kirathi gia gatano ni ciana 4 haria rugongo kuona he ciana turathikire ho ciana 10 cia nathari hamwe na mwarimu wao. Kuringana na Njoroge, makiria ma arutwo 200 matihotete gucokereria mathomo mao na aria mahotete gucoka mari na kieha kiingi na kimako gia kurwo ni arata, aciari na aruna ao. And that is why all the time I'm telling you, the moment you... John Koina, uria urari murutwo wa kirathi gia gatano, ni umwe wa aria marakwiriire mutino-ini uyu, arata ake na arutani magitariria kieha gia kurwo ni umwe wao. Koina alikuwa rafiki yangu, alikuwa na tabia nzuri, tulikuwa tunakaa na yeye. Hiyo siku nilienda huko kwao, alafu sasa mimi nikakuta familia yangu, kaambia pole. Hiyo siku ya mazishi siku za kuenda, no niliambia tu saniana babake huku, naambia pole. Gikundi kia World Vision na kanitha wa Sitam Naikuru ni mambikite mibango ya kuheana utari na kumiriria arutwo aya nigetha mahote kuhuthia ruo ruria ruri ngoro ciao ona kimeciria, meherie kimako kia mutino ucio niguo mahote gucokereria muturire na mathomo mao. Tiokete tukanyitanira na atarani acio akuma Sitam na ni maitarite ikundi o hamwe na mundu kiube aria maroneka ni marabatara utarani ucio. Ona kuo thukuru wa anake wa Solai mathomo ni macokereirie. Thukuru ici irakoretwo ikihuthirwo ta mwigitio ni andu aria marahutirio ni mutino uyu. Ngiribotera Kameme TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.